Saying kusuta me. Oizuki chudan. H. Me. Ki. Reverse. H. Me. Ki. Gedan barai. H. Me. Ki. Reverse. H. Me. Ki. Ageuke. Gedan barai. Gia kuzuki. Ageuke. Gedan barai. Gia kuzuki. H. Me. Ki. Reverse. H. Me. Ki. Uchiuke. Gedan barai. Gia kuzuki. Os. Uchiuke. Gedan barai. Gia kuzuki. H. H. Ki. Reverse. H. Nine. Ki. Me. Subdach. Right. Achidach. Tikyuk shodan. Me. Me. Subdach. Right. Achidach. Hian shodan. Me. Me. Team 1.
Back to your lines. Faster. Figure 8. Figure 8. Hey! Yay! Me. Right. Archibald. Figure 8. Knee. Figure 8 knee. Put a space usikongwe. Me. Me. Sudach. Right. Wow, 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 wow. Tazamidie kidogo. Fundisha. Fundisha mimi kidogo. Nitira ha mwalimu muone Ow. yeye demo. Oh, is Kichudan. Go punch there on the spot. Punch there on the spot. What do you call that? Gia Kuzuki Chudan. Yeah. Take. Kick there. You kick there. 1, 2, 3, 4. Yay! Young Dragon mego ko thini wa studio na turathi na mbere na kunyitanira nao na mokete haha nigetha gukorwo makinyitanira na ithuna nigetha tuonie taranda ciao muko wa poa. Hebu jipigeni makofi. Wow, Young Dragon mwalimu. Young Dragon Karate Academy Thika. Young Dragon Karate ukai na guku ciana citu. Kuja baba. Oi, ona kaka hata kama mwalimu. Sasa hata kuna mwingine wa diaper hapo. Wa diaper? Wa diaper anafanya nini? Hapo. 1. 1. Usiangalie TV. 1. Punch. This one. 1. Punch. Kabisa. 2. Kabisa. 3. Kabisa. 4. Punch my stomach. 1. 2. 3. 4. Yay! Yay! 1. 2. Wow. Yay! Good. Yay! Sudach. Right. Sus ni kusema nini? Ni heshima. Ni heshima. Yes. Haya. Karate ni discipline. Gaka karekia kaka kohwa diaper baba. Oi baba. Unaitwa nani? Wabie. Ryan Kimanzi. Young Dragon Karate Academy. Kumathika. Na turathi na mbere na kunyitarira na Young Dragon Karate Academy ona kana kaka baba na kono karathi na mbere na gufundithio meguko nigetha tukorwo tukimenyana nao maumite kuria Kiandutu. Imagine ciana cia Kiandutu ikinyete haha me haha nigetha kumukenia kumuonia taranda ciao mwisho mumateithiririe ciana ici ciene irenda gukorwo igithie India ku perform. No thina ni atiriri ona thutha wa kuma Kiandutu matire na fea enge makinyia ku ni mokete haha nigetha mumateithiririe kuri andu a wendi mwega maramarehirire haha kuri mundu hitagwo Kamau wa Dhahabu mena mutungatiri wake Pastor Kamau ni mamahete 200 tu no matitinge makinyia na nikio tukire na uria mateithagiriria uhoro waku ni kwega muno kuhana atia die na uru mareto makwa jetagwo Kennedy wa imiri wa Ndaiga niĩ ni chairman wa Karate Academy Young Dragons Kumathika we ni murugamiri niwe wa moire niĩ nĩ ndamoire na tugiteithĩrio nĩ mwarimu witũ tumwita sensei sensei ni kuga mwarimu niria twakorire ciana cia slums cina mathina maingi muno ku twakorire twathi guceranga tugikora ciana cia Kiandutu na gicagi gitagwo Thena na Gacagi na ingĩ ithirĩkĩirie Thika ciana icio tugicikora nĩ iratumirwo uru ni andu agima maraheo ciringi 10 kana ciringi 5 mathi makoine ngũ magĩtahagira andu mai nigetha maruge canga undu ucio ũgĩtuhe thĩna muno tukĩigua ũrĩa tũngĩka
gwika ngai no mwega na ni mwagĩrĩru mahinda-inĩ me mothe Elizabeth agĩkorwo nĩ atũrĩinĩte karate mena mĩcibi mĩingĩ mũno akiuga akũingĩria ciana ici thĩinĩ wa karate to karate nĩyo nĩ sports na niho twambirie kuoya ciana icio iria twakorire igĩthĩnĩka mũno ona amwe matiathomaga nĩ my witness tondũ me haha matiathomaga tũkĩmoya tũkĩambia kũmatwara cukuru na tũgĩkena mũno tondũ thukuru iria twatwarire ciana ici gũtirĩ thukuru ona ĩmwe twaretirwo down tũkĩmatwara na makĩambĩrĩria gũthoma nĩguo twacokire tũgĩthiĩ Kenyatta Primary School that is the year 2009 tũgĩthiĩ kwĩ headmaster tũkĩmũhoya kana no atũhe kĩrathi kĩmwe tũturĩnagĩre ciana karate na nĩ etĩkĩrire agĩtũhe kĩrathi kĩmwe tũkĩambia gũturĩnia ciana ici karate hau nĩho kĩrabu gitũ kĩambĩrĩirie rĩu rĩ niki mukinyete hana karate imukinyeti yana mutwarako karate nĩ tũkoretwo tũkĩperform wega nĩ tondũ twambĩrĩria the year 2009 ithuĩ twambĩte kũhana tarĩ gũthaka tũtarĩ mũthako wa kawaida na mũno kwarĩrĩria ũhoro wa discipline tondũ ona twaingĩra gym nĩ kũrĩa tũturinagĩra mwarimũ na nĩwe ndauga sensei Elizabeth Rukwaro sensei Rukwaro kiugo kĩa mbere twaingĩra gym tugaga karate discipline Leo niwe ko icoroga ni witu twaingira karate discipline twambĩrĩria gũthaka twĩcirĩtie hihi tũrathaka ũguo kidogo nĩ twathire the year 2011 tũkĩarikwo thĩinĩ wa bũrũri wa Burundi na twathi thĩinĩ wa Burundi nĩ twathakire na tũkĩrutĩra mũno na twĩna mathĩna maingĩ mũno tondũ no twateithĩirio nĩ Wero Wishers actually ona twathire na bathi Burundi nĩ twahotire kũmanage kuona gold 15 na silver 2 na bronze 1 wow rĩrĩa twahotire kuona icio rĩ nĩ twagĩire na andũ makũgĩa na interest na ithuĩ na makĩambĩrĩria gũtũteithĩrĩria rĩu tũke haha harĩa mũretirwo bũrũri wa India mwahotire anigetha mũthi bũrũri wa India na nĩkĩ mũrenda 2017 nĩ twathire UK na twathi UK nĩ twahotire kuoya gĩkombe gĩkĩ kĩnyitĩtwo haha mbere gĩkĩ ĩyo trophy nĩ ithuĩ tuoire na thĩinĩ wa UK nĩ twahotire kuma na gold 3 na silver 1 na tũgĩkorwo nĩ ithuĩ twarĩ namba 1 thĩinĩ wa Africa na namba 5 thĩinĩ wa thĩ na rĩrĩa twoire gĩkombe kĩu nĩ gũkinyĩte mabũrũri ma nanja makaigua nĩ makwenda kuona tũmũndũ tũtũ twa Kenya tũrerutĩra ũna twĩna ũru mũingĩ ũrĩ nĩ tũrĩkũ na nĩkĩo ndagĩka-inĩ ĩno nĩ twarikĩtwo gũthiĩ India mweri 6 February gũthiĩ gũtetera taji ĩno mũramĩona haha trophy no mwahota kwaga gũthiĩ no twage gũthiĩ tondũ nginya ndagĩka ĩno it's true kuga na nĩ wega gũtangatha atĩ tutire turahota kuona nginya air ticket kana accommodation kana ona visa iria ingĩtũma tũthiĩ kuo ona uniform imwe ona mũngĩrora arĩa twĩnao haha no mũrona ona uniform citũ tinjaga ũguo ona imwe nĩ ndarũku na ũndũ ũrĩa the funniest thing thĩinĩ wa mabũrũri mau ma nanja tondũ no tũrahota gũcigua ndeto icio igĩũka nĩ gũkena marakena maigua Kenya nĩ ĩraremerwo ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ thaa ici so far mwĩna mbeca cigana thaa ici mbeca iria twĩnacio nĩ tũhetwo nĩ Kamau wa thahabu 200,000 na nĩ tũhetwo nĩ our MP Jago air ticket 3 na mwe ciana cigana ciana twĩnacio twĩna ciana 20 iria mũrenda gũthiĩ nacio iria tũrenda gũthiĩ nacio nĩgetha ciana 20 ciathiĩ rĩ nĩ kũhota kũmĩka team na timu ĩno twamĩthondeka ciana itihũmaga mũno na ũrĩa tũngĩacua nĩ atĩrĩrĩ tũthiĩte ciana 20 icio nĩ makĩria ma gold 20 tũgũka ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ mũrenda mbeca cigana budget itũ ĩrarĩ njĩra ciana kamwana ũmwe accommodation na mbeca cia mũthako na marĩa mangĩ mothe tũratara nĩ kĩndũ 100,000 koguo tũkoiga tũngĩkorwo twĩna milioni 2 no tũhote gũtwara ciana milioni 2 mũndũ angĩenda kũmũkinyĩra angĩmũkinyĩra atĩa mũndũ angĩenda gũtũkinyĩra twĩna account ya KCB na namba yakwa ndĩkĩrĩ nayo niĩ nĩ chairman 0721 31 41 67 na twĩna namba ya coach witũ twendete mũno ona tũngĩtua kwaria ciake na ciana ici the witness nĩ kũrĩra mangĩrĩra tondũ itakwenda gũthi mũno wa ngeci ciana imwe cia cikaraga kwa coach witũ kanyũmba kanini mũno akomborete makongo nĩkuo ciana ici cikaraga nĩgetha ihote gũthoma nĩ tondũ acirekeria na kũu nĩ kũremwo gũthoma account number nĩ kĩ account number nĩ 12 12 42 86 6 9 nĩ ngũcokera rĩngĩ tafadhali 1 2 4 2 8 6
3 kenda kenda Niguo. ni KCB Niguo. Thika branch Niguo. ina ritwa rĩa Young Dragon Karate Academy. Young Dragon Karate Academy, Eh, KCB Thika. Yes. Riu ri mundu angienda kuka kwanyu kuri angimuona wabici-ini ku? Ithuĩ tũturĩnagĩra Kenyatta Primary. Wĩ Thika ũngĩũria Kenyatta Primary nĩ yũĩkaine wega mũno. Nĩkuo tũturĩnagĩra. Na coach witũ Elizabeth oigire ũũ, ndarĩ hĩndĩ akarĩhia mwana gũka gũtrain. Na nĩ akoretwo akĩ-insist ũguo atĩ no nginya anacha talent cia ciana. Akoragwo akiuga atĩrĩrĩ, ona ni kĩheo gĩkĩ ndaheirwo tũhũ, koguo nani ngũkĩheana tũhũ. Kiugo kĩa mũico nĩ andũ arĩa mangĩkorwo makwenda kwĩrirĩria gũka sports nĩ moke tũjoin, na arĩa angĩ metayari kuungana ithuĩ-rĩ metĩkĩre gũtũteithia ũrĩa mangĩtũteithia kĩroto gĩa ciana ihinge. Kwaria ma nĩ tũrathekerwo mũno nĩ mabũrũri ma nanja maigua tũtirathiĩ. Kwanja timu bũrũri wĩtagwo wa Japan na Korea mena ũru mũingĩ mũno na nĩmũgũthiĩ tondũ Jesu nĩ amwendete. Amen, amen, amen. Na rĩu rĩ DJ Rick Wayne twĩkĩrĩre karwĩmbo nĩgetha tũine na ciana ici. Ngĩririkanagia mwĩroreri atĩ nĩ Young Dragon Karate Academy marenda gũkorwo mũkĩmateithĩrĩria mũno na nĩgetha makorwo magĩthiĩ thĩinĩ wa India na nĩgetha ta imagine ciana ici ciumĩte Kĩandutu na andũ arĩa methĩka no mũretwo mũthiĩ kũu nĩgetha mũkorwo mũgĩtrainwo ciana cianyu tondũ nĩ marenda gũkorwo magĩteithĩrĩria. Mũndũ ndaheanaga nĩ gũtonga, mũndũ ũrĩa heanaga nĩ gũtonga eciragia mũndũ aheanaga nĩ gũtonga nĩ mũndũ ũtegwatĩire kĩrathimo. Mũndũ ndaheanaga nĩ gũtonga, mũndũ aheanaga nĩgetha nake aheo nĩ Ngai. Heana na nĩgetha ũheo, guoko kũrĩa kũheanaga no kuo kũheagwo. Twĩna Young Dragon baba abujubuju abujubuju